Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ, nĩ mũkĩire o wega. Ithuĩ gũkũ gwitũ no mbura, ndiũ kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria. Karibu sana, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inooro TV. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda gũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ budget ĩrĩa ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩthomwo Thursday ĩno ĩgũka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo makoretwo makĩarĩrĩrio mũno thĩinĩ wa budget ĩyo, na nĩ atĩa tũngĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma kũndũ na kũndũ arĩa megũkorwo makĩaranĩria na Wanjikũ ũrĩa tũkĩũria kĩũria mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ wetereire we thĩinĩ wa budget ĩno ĩgũka? Njamba ya wĩra, good morning. Ũrĩ ho? Ndĩ ho wega. Tũtinakĩonana mũthenya wa ira. Ĩĩ, mũthenya wa ira tũtinona. Ĩĩ. Ah, nĩ njũĩ nakĩna tũmaũndũ haha na harĩa. Ĩĩ, maũndũ ndũĩ rĩu rĩu mĩaka ĩrĩa andũ marakinya. Ĩĩ. No nginya ũgĩthiĩ ũkĩbangaga. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu na ingĩona mĩĩrĩ ĩno ndũĩ nĩ ya nĩ ya kũbutha. Nĩ Nĩ ĩthiaga ĩkarega tu, ĩkahingana. Ũkĩra rũcinĩ rũmwe ũkaigua aca. Ĩĩ. Nĩ kwagĩa kaũndũ. Nĩ kwagĩa kaũndũ na no tũragĩkena tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ ũhoro wĩgiĩ budget. Na ti ta ĩrĩa yamakagia andũ atĩ kweragwo thigara anga kĩ nĩ ciongererwo, ĩrĩa twakĩonaga minister nĩ agĩũka. Ĩno ĩkoretwo ĩrĩ process. Na gũgakorwo atĩ andũ aingĩ Njenga matiramenya atĩ wakorwo ta kabara ga kwanyu nĩ mwarĩ muge kabara gaka gekĩrwo nĩ mũmbunge wa kwanyu. Na kĩndũ kĩmwe hihi andũ marenda kũmenya mũno nĩ kana mũthamaki akaririkanwo na kĩ, tondũ wamenya atigaria rĩu budget igĩrĩ, ĩno ya rũciũ na ĩngĩ ĩmwe, tondũ ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya campaign. Ĩyo ĩngĩ gũkorwo rĩu nĩ ya campaign. Mweri wa ĩnana. Mweri wa ĩnana gũkorwo nĩ campaign. Na andũ nĩ marageria kũrora makauga atĩ angĩkorwo kwĩna referendum ĩgwĩkĩrĩrwo ha, census andũ nĩ tũgũtarwo. Ĩĩ, angĩkorwo census nĩ kũrerwo rĩ, kana no wakorwo ta mĩhaka ya kũgayania icigo cia mbunge rĩ, mbeca ciĩha. Na nĩ wega ona matigagĩtinde magĩtũ surprise mũno. Ta rĩu ndĩraroraga bũrũri wa India, mena commissioners atatũ. Bũrũri wĩna andũ makĩria ma birioni ĩmwe. Agĩthurano, na nĩ wamenya India nĩkuo gũkĩrĩ na andũ arĩa aingĩ mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu gatindaga gũkũ ũngĩ ĩtagwo political turncoats, atĩ nĩguo kamahe itĩ kũringana na region. Yet bũrũri wĩna andũ makĩria ma birioni ĩmwe maraheo commissioners atatũ na budget yao nĩ nini mũno. Tiga ũguo ithurano igaikio na makamba gũthiĩ maũndũ mao ma thigũkũ, arĩa metĩkĩtie ndini ya Ithĩramu na kũrĩa kũngĩ magacoka gũtara kura thutha wa mweri ũmwe. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa hihi andũ arĩa angĩ marauga nĩ atĩ the big four tiga gũcigweta rĩ, kwĩna mbeca igũkorwo irĩ allocated. Ta rĩu ta ũhoro wa nyũmba rĩ, hena andũ marauga atĩrĩrĩ, Njenga mũnene na thirikari yake ũrĩa magĩrĩire gwĩka nĩ indo iria ihũthĩkaga harĩ gwaka bara. Wakorwo nĩ ta bara kũrĩa irathiĩ, no akorwo ta nyũmba rĩ, nyũmba ĩgĩaga goro nĩkĩ? Nĩ mũgũnda. Ĩtiguo? Nĩ atĩa hihi angĩka andũ mahote kwĩyakĩra? Thimiti ũrauma mbeca cigana? Cuma ũrauma mbeca cigana? Ta rĩu ũngĩrora nyũmba yothe Njenga mũndũ agĩaka 40% ĩkoragwo ĩrĩ labour. Maũndũ macio hihi thirikari ĩngĩthondeka rĩ, big four no ĩrealize ũhoro wĩgiĩ housing. Wakorwo ta ũhoro wa manufacturing, megũkorwo makĩrora budget atĩa harĩ kũrĩa kũ-devolve-ĩtwo ta ũhoro wĩgiĩ ngirigaca kana ũhoro wa iganda, atĩ nacio county budget ciao nĩ ire align na na budget ya ĩ nĩ ndĩronire mũthenya wa ira, in fact nĩ hwaĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kera nĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njoki, na aratwĩra already thĩinĩ wa county yao ya Murang'a nĩ mahĩtũkĩtie budget ya ciringi birioni, marahĩtũkirie ira budget ya birioni 8. Koguo nĩ kũmaanisha county nacio nĩ iranjia ikorwo ikĩ align. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ universal health care, hena mĩario ĩkoretwo ĩho ya kũria atĩrĩrĩ, nũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ na thibitarĩ gĩkĩro kĩna, wakorwo ta level 4 kana level 5. Twĩraga mũthuri ti Kĩnuthia wa Mwangi atĩ wakorwo kũrĩ wĩra wa tũhũ mwekire. Nĩ kũ devolve ũgima wa mwĩrĩ. Makarakara mũno tondũ ũgũkora kũmwe thibitarĩ Njenga nĩ ciĩkĩrirwo kuburi, gũtirĩ na ũhoti. Iria ingĩ ikoragwo ũkaigua atĩ MCA ng'ania nĩwe ũra ũra ũra- ũrekĩra ũra ũra supply matharũ na terere. Ĩyo atĩ nĩyo devolution ya ũgima wa Kũrĩa mwĩrĩ. Kũngĩ nĩo marekĩra maũndũ na nĩ kũroranio ciũria ndikĩru mũno, ũkoranio harakinya ha hagatuĩka atĩ o arĩa mena ũigĩrĩrĩki ũyũ wa gũcaria andũ a kũruta wĩra ũyũ no marathiĩ makahingũra kambuni makanjia kũruta mawĩra maya. Nĩ njũĩ tũgũkorwo ona tũkĩũria ageni aitũ maũndũ marikĩru mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona riboti ya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo rũciũ, budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo rũciũ. Na makauga key highlights cia budget ya 2019-2020. Ngĩrora highlights, expenditure highlights cia budget ĩno are as follows: national government ĩgũkorwo ĩkĩheo 1.8 bilioni, 1.841.30 billion. Parliament megũkorwo makĩheo 43.78 billion. Icio nĩ cio mbeca iria expenditure yao. Judiciary ĩgũkorwo ĩkĩheo 18.88 billion. County allocation National 1 point, is it trillion national kana billion? Government nĩ 1.841 billion actually, ũguo nĩguo mandĩkĩte. Parliament nayo ĩkaheo 43.78 billion, judiciary makaheo 18.88 billion, county allocation na haha makauga including conditional grants, county ciothe kwĩyo 371.6 bilioni. Equalization fund thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩgũkorwo ĩ 5.8 billion, na consolidated fund services cigũkorwo ciĩ 805.8 bilioni. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ageni aitũ makorwo magĩtwĩra ũũ nĩ kũmaanisha atĩa, ũũ nĩ kuga atĩa, na no tũgũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ mangĩ marikĩru mũno thĩinĩ wa budget ĩrĩa yetereire gũkanathomwo mũthenya wa rũciũ. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Ona kaũndũ kangĩ hihi Njenga tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Karikana twĩrega kuga mbeũ njĩthĩ nĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana, 86%. Andũ arĩa mena mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ nĩ 14%. Hihi harĩ budget ĩno mũnene ĩgũkorwo ĩ thirikari, tondũ onakorwo budget process making nĩ ĩra involve mbunge rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi megũkorwo magĩthiĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Ũhoro wĩgiĩ andũ maroiga universal health care, atĩ insurance itikoretwo nacio ikĩrĩha. So universal health care ĩgũ succeed na njĩra ĩhana atĩa? Hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩkĩrwo gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ naguo nĩ wekĩrwo? Nĩ tondũ angĩkorwo itugĩ inya nĩcio thirikari ĩrakindĩra rĩ, budget yerekeirio kũ? Nĩ tondũ ũngĩgwetaga tuo maũndũ no gũtirĩ na mbeca iratwarĩrĩrwo harĩ itugĩ icio inya. Ĩni. Reke tũikĩrie, tũgĩcoka nĩ tũkũrikĩra mũno mũno thĩinĩ wa maũndũ macio. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩũranagia ona itugĩ ici inya cigũkorwo ciĩha thĩinĩ wa budget ĩno ĩgũthomwo ya mwaka ũyũ wa 2019 2020. Nĩ ciũria tũgũkorwo tũkĩũrania ndikĩru mũno mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie, tũcoke kahinda hatarĩ kũnene.